Maria tuhariririe Inooro Hwaini. Ikari koro kaitwini ria gwatha ceceni cia borithi iria ciina maabitha manyihire 6 higo. Famiri ya mundu uria wanathirwo na mushinga gicanja-maini kiria gikuruhanitie seneta wa Lamu kuganira hahoro. Aikari itura ria Kamahindu guikara na wagagu wa matuika riri mbura yambiririe kuringa kundu gutiganite. Egatha cia mwanya muno makiria oro hari ugikorwo wirorire ceceni ya Inooro TV cia tawega thaa imwe mathama ukumanyithia mayo tukuharire ije njitagwo Ken wa kuramutorite na njira ya ciko ni Stanley Kinyajui. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Karanja Kebisho augite watho uria wiriga kurekererio munini cia borithi iria ire na maabitha manyihire 6 ihingo ni utauritwo uria utari na ni undu uria tugerire ceceni imwe cia borithi ciambiririe kuhingwo county-ini cia Nyeri na Naikuru. Kebisho augite watho uyu ukirekererio ndurari ukinyanirio miena-ini yothe ya bururi indi ni matura-ini maria kaingi makaragwo hatikaini ya gutharikirwo ni itoi hamwe na mikora. Kate Muthoni ni na riboti ino. Kiambiriria-ini gia kiumia giki andu matoikaine ni matharikire ceceni ya borithi ya Kilimon iria ikoragwo mwena wa Samburu ya gatagati indi kuona ceceni iyo ikoragwo na maabitha anatu gutire wari wira hindi ya tharikire iyo undu uria wacungiriirie mikora iyo ihote kuiya micinga 3 na rithathi 40. Ni undu wa tharikire no munini wa munene wa borithi Edward Bogwa arutire watho wa kuga ceceni ciothe cia borithi iria iri na maabitha manyihire 6 ihingo na maabitha acio mathamirio ceceni ingi kuona maruta wira maria nini matikoretwo makihota gutungatira muingi na njira iria yagiriire. Kurumirira itua riri ceceni imwe ni ciambiririe kuhingwo mwena wa Mukuru-ini na Naikuru. Borithi ya Icamara ni rahingirwo muthenya wa ira na borithi aria marari kuu marero maikuruke Kimondo. Kuria Kaheti borithi ni rahingirwo. Gaikundo borithi ni rahingirwo. Ngamwa borithi ni rahingirwo. Ihinda ritathiete kuraihu muno ona haria Gumba ni kurahingirwo na borithi ireherio iratwarwo kundu kungi. Borithi citu cia Mukuru-ini ihingitwo 9. Ningi undu ucio urekirwo gutari public participation na tuwe ati undu wothe wiko ni kwagirwo kona public participation tutiuciitwo no kuigwa ni gwathie koguo no tukaigwa kiaha na tari turorete horo cio wa ithurano guku gwitu ni turaigwa kiaha kiingi muno tono tuko tutiethiaga ona tukira mone guthii kuyandikithia tondu tutiramenya ugitiri ukuhana ata ithurano cia kuhiriria. Ni undu wa horo uyu mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Karanja Kebisho ni agarurite watho uyu akiuga ni utauritwo uru amu kirekererio ratanyitwo gukinyanirio matura-ini maria makoragwo hatikaini ya tharikira cia itoi na mikora kuona afitha maria nini matingihota kuitana na mikora eno na koguti watho wagirire gukinyanirio miena yothe ya bururi. Hiyo ilikuwa ni miscommunication, haikuwa inamaanisha policy zote Kenya yenye ijafikisha watu 6 ifungwe. That was not the intention. The intention was where there is exposure. Unajua kama uko mahali which is a dangerous zone na mko watu 5 you are exposed, ndio wanaambiwa kwa less waende wakuwe wengi, ndio criminals wakikuja they don't overpower them. But it was misunderstood to mean everywhere even when there isn't that threat, and that is why that communication has been withdrawn. Gutaurwo uru kwa watho uyu gucungiririe ceceni 9 cia borithi hingwo mwena wa Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri undu uria utumite aikari meyumirie makimenereria itua riri kuona guthamio kwa maabitha aya gugucungiriria riboti ciao hagukua ugitiri iria ciari hau kabere icokererie o hamwe na riboti cia wendia na uhuthiri wa njohi ngananie. Na riu mathiete makehera guku ithu tutire no gitiri na riu hari nginya abisi ya cibo na nginya ndara mokaga ho matire no gitiri na no wega muno takono tukonsidwo kuri njohi cia ibango guku kuri anake manyua bangi na tutare na security ni tukorwo handu horu. Want to go to very much affected to get tucokerio maikare na ko megikarata turi ni turona gaturi agitiriku borithi thigari 5 ka ni twari na thia muno ugitiri no kuma cioka haha ni kwagirire njohi cia nyua guku ovyo riu ni ciathirire na uthigari ciuma haha twina wira muiganu
itura itu nä rwcoka na harä development tondå andå megåcokera macohi. Kaunti ya Naikuru na kuo watho utaũrĩtwo ũru amugukinyiria riu ceceni ithano iria ni hamwe na Mbogo-ini, Polepole, kwa Haji, Maseno na Mihango ni ihingĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mwariki mukaru ministry-ini ya ugitiri Karanja Kebcio augite thirikari ndiraringa itherũ frigisheni ya kũrutũra itoi iria iragagia andũ kaunti-ini ya Laikipia. Kebcio aritie o riri atongoria amwe morotetwo kana makorota thirikari kumana na njũragano iria irathie na mbere na kwĩyumĩria ona thengia wa frigisheni irathie na mbere. Ona thengia wa magana ma maabitha borithi gũkorwo magĩthiũrũrũka matũũra-inĩ ma Olmoran, Gĩthĩga na Sosian kaunti-inĩ ya Laikipia kĩhana ihoru itirĩ irehera mothe-inĩ ma aikaria gũkũ. Ũũ nĩ kuona ona thengia wa frigisheni ĩrĩa thirikari yanĩrĩire nĩ yambĩrĩirie matũũra-inĩ macio, mĩtino ndĩrĩ ĩratiga kuoneka, ica ikuhĩ arĩ ikuũ cia maabitha atatũ a borithi. Operation ĩno rĩ nĩma kwĩna operation ĩrekwo, because as we stand, as far as I'm concerned, gũtirĩ operation ĩrekwo kũrĩa. Kwĩna ndeto. Ta imagine mbica ĩrahũrwo igũrũ nĩ drone ikionia ito itengerete na mĩcinga. Yani me igũrũ makĩhũra mbica makona ito itengerete igathiĩ gĩthaka cina mĩcinga. Atĩrĩrĩ, operation kaĩ kagwo atĩa? No ministry ya ugitiri ithiĩte na mbere na gwĩkĩra andũ a Laikipia hinya, makiuga matharaita na maabitha arĩa matũmĩtwo Laikipia nĩmekũhotana mbara ĩno. Thirikari ĩrathiĩ na mbere gwĩkĩra pressure. Laikipia nĩ terrain nditũ tondũ kũrĩa mbara ĩrĩ rĩu Olmoran, kũrĩa Laikipia Conservancy nĩ kũndũ kũritũ na thirikari ĩrathiĩ na mbere kũdeploy na nĩ moimĩte andũ aingĩ mũno na kũrĩ onao magurarĩtio na ngwĩciria for now ikwenda itigo operation area tutige kumimurika muno tondu operation area twanjia kumimurika noguo turahe nao kinaya cio kamwe kaga kumenya ura thirikari ireciria. No atongoria amwe a Laikipia marĩ na woni ngũrani tondu kũringana na mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Patrick Mariro, kwahota gũkorwo na andũ a Laikipia maraherithio kũrĩ na njama nene bangĩtwo. Gĩthaka gĩkĩ gĩa Cookie Garman nĩ kĩrendwo nĩ andũ. Kwĩna anene me Nairobi marenda gĩkĩ gĩthaka gĩa Cookie Garman, na nĩkĩo ona operation irathiũrũrũka ũguo tondũ hena ũndũ anene marenda na gĩthaka gĩkĩ. Atongoria a kaunti ya Laikipia matongoretio nĩ Governor Nderitu Mũrĩithi morĩte aikari arĩa mathamĩte mambĩrĩrie gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao, makĩria arĩa makoragwo na mĩgũnda mĩnene tarahũthĩka, gũkĩrĩkana ĩyo nĩyo ĩteithagĩrĩria ekinaĩ gũtabania tharĩkĩra matekũnyitwo. Ona ithuĩ ta thirikari nĩ tũrageria gwĩciria ũrĩa ũndũ ũngĩ tũngĩhota kũrutithia mĩgũnda ĩyo wĩra, no tũrenda nginya kwaranĩria na andũ acio ona korwo no Ngai no atũhotithie tũgĩe na gĩikaro nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ ciĩka ciakwa ithano na ũrĩa ũngĩ ithano na ũrĩa ũngĩ no cicokanĩrĩrio hamwe ikomborithio thirikari ikĩrĩme. No nginyagia andũ a intelligence nao na DCI marore kiuria kimwe itoi ici ri cirutaga kumĩcinga na buruburu itondu cikuria thĩinĩ gĩthaka-inĩ. Yes, njĩra cia kũmarehera buruburu ri ikoragwo irĩkũ. Ihinda-inĩ rĩu atongoria a ũteti nĩ marutĩirwo mũkana wa kũruta mĩario ĩngĩhĩrĩria wagagu ũrĩa ũkoretwo Laikipia nĩguo meyethere ngumo ya ũteti o rĩrĩa andũ marakua na angĩ kũgurara. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Joy Makena, mutumia ũrĩa ũrerĩkana warathirwo nĩ seneta wa Lamu Anwar Loitiptip arenda thirikari ĩmũteithĩrĩrie kuona kĩhoto kumana na kĩrĩa augĩte nĩ mahahũra marĩa aramũkĩra kuma kũrĩ seneta ũcio. Makena augĩte thutha wa cira ũyũ gũkinya igoti-inĩ, seneta Anwar akoretwo akĩhũthĩra mawakiri ake kũhahũra Makena nginyagia rĩrĩa aretikĩrire kũnina cira ũrĩa seneta ũyũ arathitangwo naguo. Victor Kenvia nĩwe na riboti ĩno. Thengia wa ũritũ ũrĩa ũtũngĩtio Joy Makena kuma na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wake kwĩrĩkana nĩ arathirwo nĩ seneta wa Lamu Anwar Loitiptip, rĩu atigĩtwo na kĩgirĩko gĩa kwaga gũkinyĩrwo nĩ kĩhoto. Mimi sasa hakuna kitu niko na siombi si nini. Makena aratarĩria gĩcanjama kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie we kũrathwo
magithie na mbere na mihango yao mari na muthuri wake na murata wao tauni-ini ya Nanyuki. Wakati alirudi sendi ya gari, mandamu alituambia, "Oi, torokeni, huyu mtu ameendea nini? Huyu mtu ameendea ngari." Aya, sisi tulitoroka. Huyu alitoroka sendi yake, huyu mchana sendi yake, na mimi nikasika sendi yangu. Sasa mimi juu niliona ile mti nikiwa mbali na huyu mtu, mimi by the way nikikimbia nilikuwa naona tu nikikimbia nilisikia amenishuti mguu. Ile alinishuti mguu, kuna kimti kiko hapo, nilikuwa najaribu kufikia, ile alinishuti mguu ndio nilishika kile kimti nikalala chini yake, akashuti hiyo ingine ndio ikagonga mti. Nona thutha wake kurathwo na kwandikithia roboti ceceni-ini ya borithi na seneta Noel gukinywo igoti-ini, acokire gutindikiririo ateanirie cira kia hinya. Sawa tulisign, lakini mimi ile kusign nilisign na jina yangu yote. Nilisign na Joy Makena yote. Kwa sababu niweka uoga, mimi ningekutana naye mimi hivi kama hatujakutana kama vile alifanya, mimi tungekutana naye ningemjaribu kumuelewa. Makena arauga andu aria othe mamukuhiriirie maraikara na guoya wa kuigirirwo macira matari ho ta uria makoretwo makihahurwo. Ni vile anaenda anastua hawa wenye hawakushutiwa, hao nao anakuja kunifinya, ndio wao umekuti usikue kinyonga. Sitakuwa kinyonga, aje 7 itanipeleka wapi? Makena na family yake riu maigite mwihoko wao moko-ini ma maabitha borithi, makihoka muthenya umwe ni magakinyirwo ni kihoto kuringana na watho. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Jirigere tobe tumuke oro hanini tugicokereria ntukurana magi.